Ujikite wega demokenu gumonogo shiro ushokerera. Jetago DJ Covenant DJ wa tafarira ya rurumuka. Na nie jetagwo Shiro Ann mutafania wa tafarira ya rurumuka. Twi haha gugucokeria ngatho ni gutwirorera. Na gututua ceceni namba 1. Twi haha kuga Happy birthday Inoro TV. Gotha kamwe. Gumonogo shiro ushokerera. Nikinyaburo na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Migoda dethiraga negoro igiaga na nekio ithue Maonalats Limited turakonehera broti cia ngiriga na rimwe iria ni cia 1/8 of an acre kuria Kinamba Nyahururu na tugatwara andu makone Saturday no. O ringi site visit ni Saturday no na ndukariganirwo kuria Kagudo Road twina broti cia 600 kuria Muiga cia 500 na no tuhurire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka uyu mweri-inĩ wa kumenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Surprise! Naftari, goko ni kuturi. Kwa wate mbona githigithia. Wagera. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero rĩrĩa iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Muthenya wa mwambiriri tariki 27 wa 10 mwaka uyu kwambiria thaa 2:30 nginya 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Kenneth Jabi kuma Imara Land Investments Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story.
And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape. Or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩ ngatho mwarimu Kimani nĩma toguo rainithia nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa 30 kĩa mwaka na mwaka C wa kanitha. Mũthenya wa kiumia tukĩcũrania ciĩgiĩ mũtumia ũrĩa wagiginyanire, mũtumia ũrĩa wakorirwo agĩtindirĩra mũthamaki nginya akĩhingĩrio mahoya make. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrecũrania igũrũ rĩgiĩ kũhoya. Nĩtũrona andũ atatũ kana erĩ marathiĩ kũhoya, ũmwe agethũnũra wega, ũmwe agakorwo akĩanĩrĩra na kwĩyata na kwĩuga maũndũ marĩa mothe ekĩte mega, no ũngĩ nake agĩcũrania ngoro-inĩ yake akona ahorerete na koguo akehingĩra nyũmba agathiĩ kũhoya. Ũhoyaga atĩa? Ũikaraga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya? Nĩ ciugo irĩkũ ũgwetaga hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya? Na koguo rĩ, ona ũgĩtindagĩrĩra kana ũgĩthiaga na mbere na mahoya maku rĩ, rekei twĩnyihie, rekei tuone mehia maitũ, tugakorwo hĩndĩ ciothe twĩnyihĩtie na makĩria mamau mothe. Ũmũthĩ nĩ mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa Inoro TV kwarĩo mũthenya wa kiumia ta ũmũthĩ, na mĩaraho ya kinya Inoro, ceceni ya Inoro ĩkĩgwa rĩera-inĩ, na nĩma mwĩteroreri itũ mũtirĩ mwatũgũithia ona hanini. Kumagia o rũcinĩ kũmuramura ngathĩti tukathiĩ ndereti-inĩ iria ikoragwo cia maũndũ marĩa maregariũra tabarĩra-inĩ ĩrĩa yambagĩrĩria thaa 3 nginyagia thaa 5, na kumagia thaa 5 nginya thaa 7 tugakorwo tukĩigua uge waku, na makĩria ma mau mothe mohoro mũkũiko mohoro ma harĩa magũkinyagĩra o harĩa ũrĩ. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matũra, andĩkia mohoro magĩthiũrũrũka bũrũri wothe, na tugakorwo tũgĩgũkinyithĩria marĩa mothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na marĩa marĩ nja wa bũrũri. Makĩria ma mau mothe ũgakorwo ũkĩgũmũrwo, ũgakorwo ũkĩthomithio, na ũgakorwo ũgĩkenera ceceni ya Inoro TV. Nĩ mĩaka 10 turauga happy birthday, nĩ mĩaka 10 ya gũtangatha, mĩaka 10 ũrũgamĩrĩri wa Inoro koretwo maũndũ marĩa mothe mega ĩkĩite na ĩgakorwo ĩkĩhunjia na ĩkĩmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo 10, ũmũthĩ tũgoka thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St Augustine nĩ ũndire gũkũ nĩ Kikuyu, na ũmũthĩ ndĩrona ta tũgũikara gũkũ Kikuyu nĩ gũkorwo na hwaĩ-inĩ wa kinya tũrĩkorwo o gũkũ maya ihĩ tũkĩarĩrĩria na tũgĩcemania na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Kimani wa Icũng'wa. Na koguo ona twarekereria ithuĩ tũkwamba hema gũkũ nginya tũrĩrĩkia, tareke tũnyitwo ũgeni nĩ mwene gũkũ atwĩre kana nĩekwenda tũinũke. Wĩ mwega, kanitha ũrathiĩ atĩa? Ndĩ mwega mũno, na gũkũ nĩ St Augustine Odire parish-inĩ ya Kikuyu, na kanitha ĩno ĩ mĩaki 5. Twina gĩkeno mũno tũkĩmũnyita ũgeni mitha-inĩ ya ũmũthĩ hamwe na Inoro TV magĩkũngũĩra mĩaka 10. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitanagĩra na andũ na magathikĩrĩria ground, mokĩte mitha gũkũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mathikĩrĩirie ground, na tũkenanĩre na inyuĩ Kenya ng'ima tukĩgoca Ngai thĩinĩ wa mitha ĩno itũ. Karibuni mũno. Tarĩu we nĩ atĩ ũngĩganĩra Inoro mĩaka 10, hihi he maũndũ magũteithĩtie, he ũndũ wonete, he ũndũ wĩrĩtwo, ona hihi gũkĩgũmũrwo? Mũno nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa arĩa akũrũ matahotaga gũka kanitha,
na aria arwaru ni mahota kunyitanira na igongona ria mitha o kuria guothe mari thiini wa comfort ya mici yao. Ni thank you muno reke tunyitanire thiini wa igongona ria mitha muthenya wa umuthi kanitha-ini uyu wa St Augustine Odire na oho ni njoi ni tugukorwo tukinyitanira gukungwira miaka iyo 10 iyo tangathi wa Inoro TV na riu tutegute mahinda ndirona mwalimu Kimani haha kinanda nikianjiriirie kururuma na koguo Father Macharia ni gukorwo hamwe na ithu niguo tuingire imwe kwa imwe thiini wa igongona ikaru ria mitha.
na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo, rwendo rwa Ngai na ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Nĩguo tũtuĩke agĩrĩru a gwĩtagĩra Ngai, tũmũhoe woheri na wagĩrĩru na njĩra ya gũthugunda ona kwehera mawĩhia maitũ. Nĩngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ, tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Koguo nĩngũthaitha marĩathĩ ingĩ hingo ciothe aroikana theru wothe na inyuĩ andũ aitũ mũhorere Mwathani Ngai witũ. Ngai mwene hinya wothe arotũiguĩra tha, atugere mawĩhia maitũ na agatũkinyĩria ũtũũro-inĩ wa riri wa Ngai mende na mende.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, utuongezee imani, matumaini na mapendo. Utuwezeshe kuyapenda unayoamuru, ili tustahili kupokea unayoahidi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Bwana ni Mungu wa haki, wala hakuna kwake sifa ya upendeleo. Hata mpendelea mtu dhidi ya maskini, naye atalisikiliza ombi la aliyetendewa vibaya. Anaijali dua ya yatima, na mjane akiwa anamwaga maneno. Mwenye kuabudu inavyodhihirisha atapokelewa, na ombi lake litafika hadi mawinguni. Sala ya mnyenyekevu hupenya mawingu, bila kumkaribia Mungu, na kuwa kwake haifarijiki. Haitakaa pembeni mpaka aliye juu atakapoijia na kuamulia wenye haki na kufanya hukumu. Naye Bwana hatachelewa. Kama aendaye vitani, hatakuwa mvumilivu kwao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: mnyonge alilia, naye Bwana akamsikiliza. Mnyonge alilia, naye Bwana akamsikiliza. Naye Bwana
Guthoma marũa ma mũthure Paul Marta mandĩkĩirwo Timotheo. Mwendwa wakwa, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gwĩtwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩeherere. Nĩ ndũĩte mbara wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa Mwathani nĩwe wandũgamĩrĩire, akĩnjĩkĩra hinya. Mwathani nĩwe wandũgamĩrĩire, akĩnjĩkĩra hinya, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai ĩhunjio ĩmemereke wega nĩ ũndũ wakwa, nao andũ othe a ndũrĩrĩ mamĩigue. Ngĩgĩtunyũkithio kanua-inĩ ka mũrũthi ũcio, nake Mwathani nĩwe ũkandunyũkithia ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũũru, na ahonokie nĩguo ngakinya ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Nake we arogocwo mĩndĩ na mĩndĩ nĩguo tuĩke guo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Bwana awe nani. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia mfano huu baadhi ya watu waliojikama waadilifu na wadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, mwingine mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akasali hivi moyoni mwake: Mungu, nakushukuru kwa sababu mimi ni kama watu wengine. Mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wasiofanya haki, wavuja doa, wala kama huyu mtoza ushuru. Nafuga mara mbili kila juma na kutoa zaka 1/10 ya mapato yangu yote. Mtoza ushuru alisimama bali, wala hakudhubutu kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, Mungu, uniwie radhi mimi mkosefu. Nawaambieni, huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani hali amehesabiwa haki, lakini yule mwingine hapana. Kwa maana kila ajikwezaye atashushwa, lakini ajizushaye
atakwezwa. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunasherehekea Dominika ya 30 ya mwaka wa kanisa, na ningependa kualika kila mmoja wetu ili tuweze kutafakari kwa mada hii. Na hii mada yajitokeza wazi kabisa katika masomo yetu yote, na venye inajitokeza Zaburi ya kuitikizana, kiitikio tumesema nini? Nani anaweza taja hiyo kwa Kikuyu? Nani anaweza akatafsiri hiyo kwa Kikuyu? Kama hujui nyamaza. Kama hujui nyamaza. There's no guesswork. Nani anaweza akatafsiri hii kwa Kikuyu? Mnyonge alilia, naye Bwana alimsikiliza. Nani anaweza tafsiri hiyo? Kama wewe ni Mkikuyu, ukitoka hapa tukimaliza ibada ya misa, uende ufanye homework. Mungu huwasikiliza wanyenyekevu. Mungu huwasikiliza nani? Mungu huwasikiliza wanyenyekevu. Na hiyo ndio mada yangu. Na katika somo la kwanza, somo la Zaburi, somo la pili na Injili, ni hiyo tu. Mungu anasikiliza nani? Mungu anasikiliza nani? Wanyenyekevu. Na diposa nilikuwa nawauliza mnyonge, kiitikio mnyonge alilia, naye Bwana akafanya nini? Naye Bwana akamsikiliza. Tunakumbushwa kitu moja ya muhimu sana siku ya leo, ya kwamba Mungu hutazama na huona moyo. Mungu anatazama na anaona nini? Mwenyezi Mungu anatazama na anaona moyo. Katika Jumapili ya leo, tukitafakari kuhusu Mungu Mwenyezi ambaye husikiliza wanyenyekevu, au unaweza sema wanyonge, tunapata tofauti ya kiburi na unyenyekevu. Kiburi na unyenyekevu. Unajua, katika maisha, naomba niongee juu ya hizi vikundi viwili, kiburi na unyenyekevu. Kiburi, pride. Unajua kuna watu hawajajiamini. Kuna watu wanaamini ya kwamba ili waweze kufaulu kwa jambo lolote, ni lazima waonyeshe nini? Ni lazima waoge nini? Kifua. Ili wafaulu kwa lolote, lazima wagoge kifua. Lazima waonyeshe mastamina. Kiburi. Mungu anachukia kiburi.
na anachukia kiburi, na anachukia kiburi. Na sisi binadamu ujue Mungu anachukia kiburi. Sisi tunaishi binadamu venye tunaishi ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kiburi. Pride comes before fall. Jaribu Mungu, pigia Mungu kafua, muonyeze wewe yako ni size 8, utajionea. Mungu anadharau na hataki nini? Kiburi. The sin of pride, dhambi ya asili, original sin, ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Leo Mungu huwasikiliza wanyenyekevu. Na diposa katika masomo yetu tunaona tofauti ya kiburi na unyenyekevu. Katika somo la kwanza, Silak anazungumzia juu ya haki ya Mungu, the justice of God. Haki ya Mungu, the justice of God, ya kwamba Mungu Mwenyezi ni Mungu ambaye ni Mungu wa haki. As simple as that. Mungu ni Mungu wa nini? Wa haki. God is God who is just, nothing more, nothing less. Mungu wa haki. Katika Zaburi inamsifu Mungu kwa kuwaokoa maskini, kama venye nimesema katika kiitikio. Na katika somo la pili, Paulo anazungumza kuhusu kukaa mwaminifu hata katika nyakati gumu. Kukaa nini? Kukaa nini? Mwaminifu hata katika nyakati gumu. Na katika Injili Yesu anasimulia mfano wa mtoza ushuru ambaye anasali kwa moyo wa unyenyekevu. Yesu anasimulia kuhusu watu wangapi? Wawili. Mmoja ni nani? Mfarisayo. Mwingine ni nani? Mtoza ushuru. Mtoza ushuru anajinyenyekeza. Anasema, Mungu wangu, mimi ni mtoza ushuru, na najua mimi ni mdhambi, mimi nimetenda dhambi. Nainua mikono yangu kwako, Mungu Mwenyezi, na kuomba tafadhali unikaribishe na unikubali. Lakini huyu mwingine Gatholax, mimi Mungu Mwenyezi, unanijua mimi? Wewe Mungu unanijua ama hunijui? Unanijua ama hunijui? Wewe Mungu, wewe unanijua hata unanijua Mungu ama hunijui? Ene ujui kado ujui. Nieti unaga watho wa kanitha, nieti unaga watho wa Ngai. Nie gicunjĩ gĩa 10 ndikũiyaga, ndutaga ona ngaruta gĩcunjĩ gĩa 11. Nĩ ũrĩa ndĩ mũruti koko. Nie magongona nditĩraga, na nĩ ũrakinywo na nĩ ũnjũĩ. Na wakati huo saa hiyo ameketi hapa mbele. Nĩ ũrĩa mwega gathigu ka Jesu kiti ya mbele. Nĩ ũrĩa mũtheru. Huyo atherete muno. Yeye ni msafi sana. Ndagiconoka ndae na thoni okite kanya gaikara. Arera Ngai, we Ngai ni uramenya nie ndio hii. We Ngai ni hujui ndio. Lakini mtoza ushuru amekuja kwa unyenyekevu, ameketikitia nyuma, amemwambia Mungu, mimi unanijua, mimi ni mtenda dhambi, nimeingia kwa kanisa lako, naomba msamaha. Lakini huyo anakuja kanya. Ni unaona mundu usirairwo ni mitha. Ushaiona mtu amechelewa na misa na akona viatu zenye zinaitwa goyo agithieko, yani nakipia nikienda wapi? Kanya. Na mitha igatagati hada giconoka goka ikara uri surely
tunapata mfano wa watu wawili, mmoja kiburi, mwingine mnyenyekevu. Katika Jumapili ya leo nikiomba tuweze kutafakari haya maswali mimi na wewe. Swali la kwanza: je, huwa najilinganisha na wengine katika maombi kama Farisayo katika Injili? Je, ninaonyeshaje unyenyekevu mbele za Mungu? Je, ni kwa njia zipi ninategemea jitihada zangu badala ya kutumaini Mungu? Je, ninawezaje kuwasikiliza vyema wale wanaohisi kutosikilizwa au kuonewa? Ni lini nimehisi kuachwa? Kwa jinsi gani nilimuona Mungu akifanya kazi katika wakati huu? Je, ninawahukumu wengine kulingana na muonekano wa nje au hadhi? Ninawezaje kukua katika kutambua hitaji langu la rehema ya Mungu? Je, ninaweza kuchukua hatua gani kuwasaidia wale wanaotatizika? La mwisho, je, ninaweza kuchukua hatua gani ili kuimarisha imani yangu katika haki na utunzaji wa Mungu? Naomba tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, sala za waumini, mahoya makrede. Naomba tafadhali wale ambao wamejiandaa wajogee hapa mbele. Tuhoye ni undu wa misi. Mwathani twakucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia misi kiria tuete. Tukahoya ni undu wa athuri, atumia, aciari ona ciana. Tukakuhoya tweyage kuthikanigiria na kuiguanagira tha Mwathani. Twakuhoya tukiuga Mwathani utuigue. Tuhoye ni undu wa kanitha. Baba ni twanehe kanitha yothe mbere yaku. Bururi mugima Mwathani.
utongorie ndungata ciaku mwathani ngathĩ ciothe cia kanitha tutongoretio nĩ baba mutheru athikabu ona batĩrĩ masista na mabrothers mahe ũiguano na wendo ona Kristo wothe mwathani uteithie matuĩke tuhoyage twĩtĩkĩtie na twĩna wĩtĩkia atĩ marĩa mothe tũrakũhoya nĩ ũratũigua mwathani ũtũigue. Tuhoe nĩ ũndũ wa arwaru mwathani nĩ tuoka mbere yaku rĩngĩ rũcinĩ rwerũ nĩ gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo nĩ tũrakũria tuĩka wa kũririkana arwaru othe arĩa othe marwarĩte me mĩciĩ-inĩ ona me mathibitarĩ ĩtĩkĩra kũmeka wega ĩtĩkĩra kũmahe tha ciaku na nĩgetha magĩe na thayũ ĩtĩkĩra kũririkana oho othe arĩa mohetwo matarĩ na ũru ĩtĩkĩra kũmacirĩrĩra kũmatetera na nĩgetha matuĩke a kũhonokio ĩtĩkĩra baba mwega acio mohetwo mwathani nĩ ũndũ wa mehia nĩ tũrakwĩra mwathani ũtuĩke wa kũmohera na nĩgetha magũkuhĩrĩrie na nĩgetha matwarane nawe na tũhoya ũguo tũkiuga mwathani ũtũigue. Baba nĩ tuoka haha Ngai witũ kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki Ngai witũ nĩ tũrahoya mũthamaki Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa atongoria othe mwathani harĩa marũma mateithie Ngai ũmahe hinya Ngai ũmahe ona ũgĩ wa kũhota gũtongoria bũrũri ũyũ witũ mwathani nĩ tũrona ũrĩa wĩna kĩagago Ngai ithe witũ mwathani tũrakĩkũhoya Ngai ona tuĩke Ngai wa kũrathima Ngai ona wa gũtũhe hinya Jehova Ngai ithe witũ tuĩka wa gũtuĩka wega mwathani ona gũtũhe mwathani maũndũ mega Jehova ona thayũ ona hinya Ngai witũ na tũrakũhoya Ngai twĩtĩkĩtie Ngai nĩ watũigua na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũru ũcio twahoya na twacokia ngatho mwathani ũtũigue. Sala ya Jubilee. Tutaomba kumiliki amani iliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristu na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu. Ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakarimu wasioweka kwa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani ubinadamu wetu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu upya na nchi mpya ambayo nguvu za uovu zikiangamizwa utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilee iwashe upya ndani yetu maujaji wa tumaini hamu za hazina za mbinguni na neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwa Mungu wetu utukufu na sifa milele na milele. Amina. Nĩũndũ wohoeri na ũrũmbũiya wa maitũ Maria nyina wa etĩkia na nyina wa kanitha, rekei tũnyitanĩrie mahoya maitũ macio twanĩrĩra na tũnua twitũ ona mangĩ maingĩ me thĩinĩ wa ũrikĩri wa ngoro citũ tũkĩhoya ũtangĩri wa maitũ Maria nyina wa etĩkia. Ndakũgeithia Maria mwĩrore-inĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee mũrathime kũrĩ aka othe, Yesu mũciare wa nda yaku mũrathime. Maria mũthera wa Ngai tũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo, na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
nĩ ũndũ wa sadaka arĩa me mũciĩ namba ya sadaka ĩ WhatsApp ĩ hau TV-inĩ nĩ mũkuona na mbarikiwa sana.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunakuomba uviangalie vipaji tunavyokutolea wewe mwenye enzi, ili tunayotenda katika utumishi wetu yawe hasa kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nani? Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimundu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili mkuu. Sisi tu tunagoja kila siku matokeo ya mema wako, bali pia tunayo tayari amana ya milele, kwa vile tunayo malibuko ya roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu. Tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha.
Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Mapendo pamoja na baba mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Philip Daud Kamau, msaidizi wake na wakilelo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale,
tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na watieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu na imani ya kanisa lako. Nijalie maana moja kama alivyo mpenzi yako unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mpeane amani. Yeah.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini na roho yangu itapona.
Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Morris Michael Otunga. Mungu ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Morris Michael Otunga neema ya mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasioziweza katika jamii. Wakati huo akizinyima na kujitenga na anasa za dunia, kusi ukubali ili utupe kujifunza pia katika kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kristo. Kugeuza nyakati zote za hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kumpenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, ibariki kanisa, nchi yetu, familia zetu na utusaidie neema kuyaomba kwa unyenyekevu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Yeah.
Tuombe. Bwana, sakramenti zako zitimize ndani yetu yale zinayomaanisha, ili hayo tunayotendayo sasa katika mafumbo tuyafahamu katika ukweli wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Baba Mwenyezi awabariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani ya Kristo kwa kumpenda na kumtumikia Mungu Mwenyezi. Ibada takatifu ya misa imekamilika. Thank you. We are 10 years now. We are 10 years now. Thank you muno ni kwendekithiria Inoro TV kahinda kega ga kuruta wira ga gutangatha ga kumugumura ona ga kuhunjia miaka iyo 10 ithiete guthira na tukianjiriria riu mwaka wa 11. Koguo ni hende tungireka kigeranio gia KPSEA angikorwo ni kigerio tureka turi Inoro. Thengio no muikare thi kidogo ni gukorwo kagenyi wa mari kuma kuria Sharagita arauga twi hamwe muno na Inoro rigikungwira miaka 10 no akauga ni matigitwo ni umwe wa family etagwo Wafiri. Arauga Wafiri mahura biashara nake kuria Sharagita. Thengio muno kagenyi wa mari nduri waga gukorwo na ithui hindi yo yothe Inoro rikoretwo mitambo-ini. Gekunga ngeithĩria brother wetagwo Ken Eric Meshoke na akauga kuria Mega Golf Club na o ũndũ ũmwe nake wa Mega ko uretagwo Karanja akauga kimwana giake ni kireka kigeranio onake akamuicira all success etagwo Macharia. Kamondo kuria Kerwa arauga ni atwarana na mitha na thengio muno father arauga ni wahunjia wega muno nake akendekithiria kimwana giake gitagwo Ivan Ithuo wa Kamondo onake areka KPSEA kuria grade 6 Utafiti Comprehensive School guku Kikuyu. Koguo Ivan Ngai akurathime na akuhe kiririkano kiega hindi no gukorwo ugika kigerio. Kimu Adawa nake kuria Marigiti akoragwo akihurira biashara kuria Marigiti akauga ageithĩrio mamu wao nyina wa Wangũi Njabine kũrĩa itũra rĩtagwo Kĩabunda na customer ake othe arĩa mamũgũragĩra kĩndũ gĩtagwo pineapple kana mananathi kũrĩa Marigiti na akauga happy birthday Inoro atĩ matirĩ maga gũkorwo makĩrorera Inoro rũcinĩ gũkĩmuramurwo ngathĩti na akauga atĩ ũria ndagĩtarĩ kimathomithetie maundu maingi muno miaka iyo 10 Inoro rirakungwira muthenya wa muthi. Baina lewa inainare muheshimiwa wa guko Kikuyu akauga ni arendekithiria success Jimmy Shem Caleb na nisu wake wetagwo atia nisu wake twihahe mundu gwitwo Binary nisu wake wetagwo Stella. Othe ni candidates aria marakorwo magika kigerio mwaka uyu. Oho akauga na arendekithiria arutwo othe aria nao megukorwo magika kigerio kuma wodi ya Kikuyu. Mukorino wa Bobo kuma kuria Kĩbathithikaga akauga hepole Cobra wa iria-inĩ Kaga ni matigitwo ni mutumia wake Mama Karanja uria ni wa kuria Kamahia ECD mwalimu wa ECD. Ngai amahe thayo. Mukorino wa Bobo thengio muno na nduri watiganirie Inoro ukoragwo ukiandika message tabarĩra-inĩ citũ ciothe na Ngai akũrathime hindi ĩno Inoro rirakũngũĩra miaka 10 ya utangathi.
mere wa boy nake ni wa my sister wetagwo Rusi Nyambura mena sumari kuria kino kaga kana ikaria-ini onake ni areka kigerio kia KJ Sea. All the best Bobo. Ngai ne nawe na ni ukuhituka maundu maria mothe ukoretwo githoma nikio Ngai akwendete na akamukinyiria kamweke kaude na candidate wi haha ore ndrenda anyita itemi riri kuwicira aria othe candidate aria mareka kigeranio gia KPSEA aria mareka KJ Sea na aria mareka kigeranio gia KCSE neguo witagwo atia. Mimi naitwa Maxwell Ndiani, nafanya mtihani wa KJSEA. Na ningependa kuambia candidates, hii ni kama mtihani hizo zingine lakini ni venye inafanywa kwa Kenya yote. Na wish success. Thank you muno onawe all the best neguo. Nĩ mĩaka 10 tukoretwo tugitungata, nĩ mĩaka 10 tukoretwo hĩndĩ ciothe tũrĩ mĩtambo-inĩ na ndĩno mwe haha mũthikĩrĩria wa ũma na mwĩroreri wa ũma. Nĩ kĩbindi kĩrĩkũ wendete kĩinoro? Niĩ ndingĩamba gũthiĩ handũ ĩtambĩte gũthikĩrĩria kũmuramura magathĩti na Kamau wa Kang'ethe mena Njoroge wa Gĩthĩnji, tondũ o ĩkiuma mũciĩ acio nĩo mĩkacio nĩ mahe ũhoro ũrĩa bũrũri ũhana, gacoka ndingĩkiuma ĩtathikĩrĩirie mohoro ũrĩa makĩhana. Na niĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Inoro rĩrutĩte no hakuhĩ ndĩũringithanie na ũrĩa Jesu arutĩte mĩaka 33 years atanaima thĩ ĩno. Inoro rĩkoretwo rĩrutĩte mawĩra maingĩ mũno, hwainĩ naguo ndingĩkoma ĩtathikĩrĩirie ndereti ya Ndĩritũ wa ihũra cia cora iria ehũra gũkũ. Nĩ njuge Inoro nĩ rĩkoretwo rĩgĩtũmenyithia maũndũ maingĩ mũno ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ngacoka ngakenera atĩ nĩ ũrĩa aratũrehera kanitha, twakorwo tũgĩthoma kanitha-inĩ, ona cũcũ ũrĩa mũkũrũ kana guko ũtanahota gũka nĩ arakorwo akĩrũmĩrĩra mũno. Na mũico no njokerie Inoro nĩ ũrĩa rĩrarũgamire hĩndĩ ĩrĩa twaumagaragia mũndũ witũ ũmwe tũrendete wĩtagwo Baba, nĩ rĩrakorwo gĩtũmenyithia ũrĩa Baba mĩtaratara yothe ya Baba, na tũrona nginya director Macharia nĩ arathire nginya mũciĩ ũcio. Nĩ tuge Inoro tũtwarĩte wega kinyĩre o hau. Nĩ thengio mũno nĩ ma wĩ mũtabarĩri na ũtindaga Inoro-inĩ. Nĩ njũĩ ona we ndũhĩtũkagwo nĩ Inoro o mũthenya. Nĩ kĩbindi kĩrĩkũ wendete wĩtagwo atĩa? Harĩtwa nĩ Mary Njoki wa Kĩirũ. Nĩ Inoro ona ndigwĩciria TV yakwa nĩ ndĩ ndamĩcenjia studio ĩngĩ ĩtũraga Inoro, nĩ tondũ wa ibindi iria ikoragwo hau, makĩria mũno ibindi iria ta reke twaranĩrie. Nĩ harĩ ndagĩtarĩ, kwanza mũno ndagĩtarĩ, tondũ hau nĩho tũrutaga motaro ma mĩikarĩre itũ na tũkamenya ũrĩa twagĩrĩirwo ona kinya nĩ kũrĩa na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mĩĩrĩ itũ. Gwĩciria Inoro mĩaka ĩyo 10 nĩ ĩrutĩte wĩra ona makĩria ũhoro-inĩ wa gwĩciria ũhoro wa gũtara ciana citũ maũndũ maingĩ mũno, na gwĩciria Inoro rĩkinyĩre o hau na Ngai amuongerere mĩaka ĩngĩ ona 10 na makĩria ma 10. Thank you muno, happy birthday. Ona nĩ njũĩ nĩ ũtũnyitĩrĩire, reke tũigue mami kawe nĩ eroragĩra mũgambo wa mũrĩmi na arĩma ũrĩmaga kĩ na nĩ ũhotete kũrĩma, wĩtagwo atĩa? Nĩ kĩbindi kĩrĩkũ wendete kĩ Inoro? Nyendete kĩbindi kĩa mũndũ wĩtwo Ndĩritũ wa ihora, tondũ niĩ ona ngoma ta thaa 7 ngĩmathikĩrĩria, nĩ tondũ nĩmakũragia ngoro yakwa. Ningĩ nĩ ngenaga mũno nĩ Inoro, nĩ tondũ rĩrĩa ndaremwo nĩ gũka kanitha-inĩ rĩ, nyambaga kuga ke nyambe nyone Inoro nĩgetha ndathimwo ngoro na meciria, na ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa Inoro mĩaka ĩyo 10 nĩ tũnorete, ĩgatũkũria kĩroho, ĩgakũria bũrũri witũ. Nĩ njigua ngenete mũno nĩ Inoro. Thank you mũno. Nĩ angĩ ũngĩenda kwĩra mathikĩrĩrie kana meroragĩre Inoro mĩaka ĩyo 10 tũrakũngũĩra? Ndĩrenda kwĩra my sister wĩ kũrĩa Ithanga athikagĩrĩrie thikũ ciothe Inoro, na my brother wĩ kũrĩa gwĩtwo ithe wa Ndegwa wĩ Naikuru, ona andũ othe mathikagĩrĩrie Inoro nĩ tondũ nĩ station njega mũno na mũtũrio nĩ Ngai, na mũthuri ũcio watũhe Inoro nĩ ndĩramuonire Macharia mũthuri wĩna riri, nĩ tondũ Ngai namũhumbĩte riri na ndakũraga. Ona reke ngwĩre nĩ ngwendete tondũ njugaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ niĩ ndigũthiĩ kanitha tondũ nagagĩkuga rĩ nĩko ndĩraigua wega, tondũ rĩmwe batha maragia Gĩthũngũ na nĩtwarĩte mĩgate muru magatukania Gĩthũngũ na Gĩthweri na Gĩkũyũ, wakũmwe kahĩtũkĩrwo hau rĩmwe ũmũthĩ ndinaigua kĩndũ, ngũtwarĩte mwĩrĩ no ndinanyita kĩnjigua gĩa gĩkungo ũmũthĩ.
Thank you muno ndenda unjire atiri ni kibindi mutangathi uriku wendete wa Inoro uria hindi yothe aratangatha uiguaga wega witagwo ati Amaretwo njitagwo Wambui wa Gikaru na nĩ nyendete Njeru wa Kabui nĩ ũndũ wa Magetha Smart tondũ nĩ atuteithagia rĩrĩa turona Magetha Smart. Na nĩ njũĩ mbere ya Magetha Smart nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo wegũmũra wega na nyĩmbo irehagwo nĩ DJ hau ũguo. DJ nĩ arehage nyĩmbo njega cia kũgoca Mwathani. Rurumuka nĩ twakaga. Thank you muno nĩ eroreri ega a session ya Inoro TV tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũtangathi na thank you muno kũrĩ arũgamĩrĩri othe a Royal Media Services arĩa makoretwo manyitĩrĩire Inoro TV mĩtambo ĩyo ndĩkanyegenyũke na ndĩkagwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ eroreri itũ nĩ maraheo mohoro makinyanĩru mauma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia manja ya bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ ũndũ wothe ũrakunũka thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩ ũramenyeka arĩa matangathaga matũũra-inĩ mothe Ngai amũrathime nĩ wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta mĩaka ĩyo 10 arĩa mathomaga mohoro macio mothe kumagia thaa 5 thaa 7 thaa 10 thaa 1 hwaĩ-inĩ na thaa 3 ona arĩa matũũra mataga na makarora mohoro macio arĩa maikarĩire ndethiki kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenya Martin mũnene nĩwe wĩ hau eroreire na kanjĩra ndĩmũgeithie wega na nyendekithĩrie arĩa o ndĩmere success nĩ gũkorwo makia nĩ ũndũ wa gũtabarĩra nginya gũtigĩrĩra mĩtambo ĩno ndĩragwa hena na arĩa nao matũkinyagĩria igongona rĩrĩ rĩa mitha mũthenya wa kiumia Mũmbi na Shell mithi ndĩramenya mwende thiki-inĩ thaa ici thengio nĩ wakĩigwo igongona rĩa mitha ũrĩa rĩteithĩtie aingĩ arĩa mathiaga makahunjĩrio na gĩthũngũ no makauga Inoro rĩrĩrehe mitha na gĩkũyũ thengio mũno arĩa othe nĩ bundi ya mĩtambo nĩ mũnyitĩrĩire mĩtambo ĩyo na ndĩgũaga Ngai amũrathime nĩ kũrĩ angĩ tũriganagĩrwo maita maingĩ matigagĩrĩra nĩ twauma gũkũ twathiĩ harĩa hangĩ ndereba othe ndingiuga nĩ ndereba wa mũnene nĩ gũkorwo ndereba othe nĩ tũiganaine kĩũruti wa wĩra thengio mũno nĩ kũruta wĩra na gũtigĩrĩra atĩ aya mena kamera nĩ makinya harĩa mohoro marĩ aya mena kamera nĩ mathiĩ mathiko macio ma baba na mamũrehera maũndũ mothe maregariũra to Nairobi to Kiambu to Nyandarua to Thĩka na to Mũrang'a kana Kĩrĩnyaga bũrũri wothe handũ warũma na kuoguo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya ũtangathi inyuĩ mũrĩ eroreri nĩ inyuĩ tũngĩcokeria ngatho nĩ gũkorwo ta rĩu ũngĩrora mitha ĩno ĩrorerwo nĩ andũ igana arĩa othe maratwarana na ithuĩ nĩ makiri na makiri nĩguo tũhunjie tũtambũrũkie na tũheane ũhoro handũ thĩ yarũma na kuoguo Ngai amũrathime amũhe hinya na thitima itikore na ndũkage bundles cia gwĩkĩra kana ndũkage token yaku ndĩgathire nĩguo tũtigĩrĩre nĩ twerorera tabarĩra itiganĩte ya session ya Inoro TV na handũ-inĩ hainyuĩ inyuothe na handũ hatangathi othe na Yeti ndonge ngiuga nguga kwaya cokere rwĩmbo rwa happy birthday tũmainĩre kwaya tũmainĩre happy birthday rĩngĩ nĩguo arĩa othe marutaga wĩra na atangathi othe maigue makenete no harĩ ũndũ ũmwe ngũrĩtie kĩũria gĩkĩ nĩ njũĩ kĩngĩcokio nĩ Nikoni Njogu nĩwe mũnene witũ ũria ĩkũkeki ndirĩ na nja no nĩ njũĩ nĩ kuona haha na kamera ĩno ĩmũrĩkĩte thengio mũno nĩ mũnyitĩrĩire igongona rĩa mitha matukũ maingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie na tabarĩra ya rurumuka kuma hĩndĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie DJ Covenant thank you mũno mwena ci nĩ kũnyitĩrĩra kĩbara atĩ ngari ĩyo ndĩngĩũra barabara ona hanini mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega tũnyitanĩre hamwe na wendo na wĩtĩkia na maũndũ macio mothe nĩ megũtũguna na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kuongerera namba ya arĩa matwĩroragĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ o hĩndĩ yothe na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokeria batha ngatho thengio mũno makĩria nĩ mahunjio mega watukania gĩthũngũ na gĩkũyũ mũtumia wĩ haha rĩu ndanakĩũrĩrwo na Ngai akũrathime na nginyagia mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra rĩngĩ rĩa mitha kũrĩa parish-inĩ ya Kairiga Tũndũ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga nĩ Ngai amũrathime amũtũrie na session ya Inoro ĩthiĩ na mbere kũneneha ĩthiĩ na mbere gũtherema na mĩtambo yayo ĩkinyĩre arĩa othe maiguaga gĩkũyũ thĩ handũ yarũma niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki DJ Naci nĩ ihinda rĩanyu kwaya yarĩkia kũina rwĩmbo rũmwe kwaya master thengio mũno iwe nĩ wĩroragĩra tũmwambararie hihi kana no kũina ũinaga na ndũrera DJ Covenant no wende gũthiĩ ona inyuĩ mũkambararie Mwathani na nyĩmbo cianyu niĩ ndĩroragĩra oi niĩ
niĩ nĩ ndĩroragira Inoro mũno ona kĩhiko gĩakwa kĩrũgamĩtio nĩ Inoro. Thank you muno. Kwaya nĩ tũkĩine happy birthday Inoro. Happy birthday. Happy birthday dear Inoro. Happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Happy birthday dear Inoro. Happy birthday to you. How old are you now? 10. How old are you now? 10. Happy birthday dear Inoro. Na anasema sasa imekatwa. Sasa imekatwa. Ndio toi madini wa memerekia. Ndio kanda ina wa audit.